Thutha wa bũrũri gũkenera ũũki wa kũhũthĩra mĩtambo ĩrĩa yahũthirie mĩthiĩre ũkĩhũthĩra taxi, mũndũ atagwĩtwara stage tiga kũhũthĩra thimũ gwĩtia ngari harĩa ũrĩ, rĩu ũkui ũyũ nĩ wanjĩtie kũgomerwo nĩ mathĩna, ene ngari na matereba magĩkaya kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩgarĩrĩre wa thoko ya ũkui ũyũ, mawatho oro hamwe na ũritũ wa kũrĩha magoti. Rĩu tũkinyĩte ihinda rĩrĩa rĩragwo nĩ rĩu nĩ akahinde meruka, tondũ rĩu mũndũ nĩ ahinyĩrĩirio gũgĩkorwo kona andũ a matonyire mũhuko matonya nginya mũhuko wa mwana. Tũrahinyĩrĩrio nĩ magoti ona mũno kĩrĩa maratũhinyĩrĩria rĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, kambuni ici nĩ itũrengaga mbeca nyingĩ mũno ta commission, no itirengagwo mbia icio harĩ igoti, tondũ thĩinĩ wa communication marĩ under Communication Authority ya Kenya. Wanyita, koguo marĩ registered as a digital company and it is not registered ta ũhoro wa transport company. Rĩrĩa mweke ũyũ wakinyire bũrũri-inĩ, andũ aingĩ magarũrire ngari ciao na gũcingĩria mũtaratara-inĩ ũyũ, aingĩ makĩgũra ngari njerũ marĩ na matanya manene, na ũmũthĩ ũyũ kumana na ũingĩ wa ngari ici cia taxi, mũhatĩkano nĩ wongererekete tondũ thogora ũracoka thĩ, na Wakenya magakenerera mĩeke ĩno ĩrĩa rĩu ĩroneka kũhinyĩrĩria matereba kumana na wagi wa ing'otore. Nĩ maroka makarenga bei ĩno waigua, bei ũrĩa andũ marĩhagia, rĩu mokĩte nĩ ũndũ wa competition na makaingĩha, na maraingĩra gũkũ gwitũ matekũhoya rũtha, maroka o mũndũ agoka agetha matereba make agetha, na nĩ maratũhinyĩrĩria. Koguo maica nĩ mathiĩte igũrũ na njĩra nene mũno. Rĩu thaa ici twaria ũhoro wa ma, ona mũndũ ũraigĩte gacungwa na hau nja ndangĩhota. Tũcirĩ Queen thaa ici ona nĩ onaga tũkĩaria nginya social media tũkaiga, thaa ici nginya sponsor iria ci maigaga matingĩhota ndereba, tondũ wa mbere mũndũ ũcio arĩaga ranji, aranyua cai na KDF ciringi 30, nigetha rĩrĩ asave kĩrĩa gũkĩona mũthenya wa mũthĩ ciana ciake ikĩrĩa wega, akĩhana ngĩrĩrĩa yuga kabanguĩre mũkũyũ-inĩ ngĩethera ciana. Harĩ ciringi 200 iria ndereba thũkũmaga o tiribũ na ngari ĩno, atigagwo na ciringi 15 thutha wa mbeca ici kũrutwo mabĩrĩ nĩ mwene ngari, magoti, ũrĩhĩri wa mũtambo na kĩagagio gĩa kanjũ gatagatĩ-inĩ ka mamuramura mangĩ. Mũndũ wa Uber angĩthũkũma ciringi 200, kĩndũ kĩa mbere kuota ya mbeca icio kana gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa mbeca icio nĩ ciringi 50, mbeca icio cikuoyo nĩ company. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩa 25 harĩ igana gĩkuoyo nĩ mwene ngari angĩkorwo ngari ĩyo ti ya ndereba. Ndereba ũcio nĩ kũmaanisha thĩinĩ wa mwaka ũmwe ndereba ũcio mũtikũmwona industry ĩno, either akorwo akuĩte nĩ stress, akuĩte nĩ kũhũta, kana akuĩte nĩ mĩnoga akeyũraga na ngari barabara atekwenda. Reke ndereba aingĩrio ta mũruti wa wĩra wa kawaida, reke enjoy NHIF, NSSF na indo icio ingĩ ta mũruti wa wĩra wa kawaida. Rĩu marenda thirikari mahe gũtũ na kwathĩka mũtaratara mwandandũku harĩ kũingĩria ngari mĩtambo-inĩ ĩno, makiuga no gũtuĩka marĩ na wĩyathi wa gũthenga thoko-inĩ ĩno, mũrurumo wa ũrĩu kana tekinoronjĩ ndũngĩmetĩkĩria, na itharaita rĩrĩa matigĩtwo narĩo no rĩa kwĩregeria na kũrika iratũ-inĩ icio na irĩ nene. Na tondũ mũguo tũkũcokagĩrio harĩa wokĩra rĩ, na mũgĩkũyũ akiuga njũgũ mehatũragwo na ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ rĩkinyĩte ihinda rĩa kuga ciaigana nĩ ciaigana. Nĩ tũrenda kũhoya atongoria thĩinĩ wa mbunge ya Senate, tondũ watho nĩ ũkinyĩte kũu, na tondũ nĩ tũkũhete gĩtĩo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta, tũrakũhoya ũnyitĩrĩre njamba ici tondũ nĩ njamba njĩthĩ. O ũrĩa rũhonge rwa ũkui rũrathiĩ rwaramĩte na ona mĩhang'o ya ũkui kũhũthio nĩ mĩtambo ya ũkinyanĩria, no rĩo matereba na ene ngari marathiĩ na mbere na gũcakaya nĩ mathĩna marĩa marathiĩ na mbere na kũmagomera, makiuga wa mbere nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ magoti marĩa maragathĩkĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.